Acha tuingie kwanza tuone. Ingia star. Mugithi wa sambaza furaha hikrisi na kabuni ya Safaricom unyitanĩri-inĩ na kabuni ya Royal Media Services watinda ukihungura matura matiganĩte ma kaunti ya Nyeri ukihurirwa shafi barabara-inĩ ya Gakere kũrĩa iheo mwaki cihotanĩirwo nĩ aikari arĩa meyumĩrĩtie. Nĩ ngenetio nĩ Safaricom gũcera Nyeri tondũ nĩ ndehotanĩra thimũ, nĩ nyuma na thĩna wa thimũ tondũ thimũ yakwa yakorirwo yathũka ndĩrarĩ na kamuri kamuici, no rĩu ndagĩa thimũ ya kũhutia na nĩ ngenete mũno na ndauga Safaricom ĩtũre. Ndĩ mwena wa Embu no mũthĩ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũcokeria customer itũ ngatho nĩ mĩaka 24 arĩa makoretwo mena ithuĩ. Ũmũthĩ twanjirie ira tũrarĩkĩrĩria na kũrĩa mwena wa Karatina na gĩa Kanja. Ũmũthĩ twanjie ũmũthĩ gũkũ tumea tuthie Muiga, tuthie Chaka, tuthie Narumoro, tuthie Timao, tuthie tũrĩkĩrie Meru. Mugithi ũyũ ũcokire gũtuĩkania matũra-inĩ ma Muiga, Chaka na Narumoro. Thengia wa gũtugwo aikari nĩ magĩte na mwago wa kwĩbarita na gũcanjamũrwo nĩ amemerekia ngũthi ya ceceni ya Inooro FM hamwe na aini atĩĩku arĩa maumagarĩtie mugithi ũyũ. Turauga nĩ sambaza furaha na Safaricom. Koguo twina maũndũ maingĩ mũno makĩria, twina mbũri tũraheana, twina kĩndũ kĩretwo ngũkũ, nĩ tũraheana na credit kana airtime nyingĩ mũno makĩria, na to airtime by the way nĩ tũramanengereria ndakwĩra ngũkũ, ndakwĩra nginya thimũ, arĩa mena tulutulu nĩ maranengererio nginya smartphone. Kambuni cia Royal Media Services na Safaricom ciĩrĩire mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo kũheana motungata ma ũkinyanĩria guothe handũ Kenya ya rũma. And we've given lots of goodies. You've seen chicken, airtime, money, goats, and a lot of entertainment. And it's a celebration worth having. 24 years, Safaricom covers the entire country just the way Royal Media does. And we will make sure that we go to every corner of this country to celebrate together with our long-term partners. Thutha wa kũhungura matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyeri, mugithi ũyũ ũcokire wakinya mũico wa reri na kuo gũkũ aikari magĩtigwo wega. Ndaigua ndakena mũno nĩ Ngai kũndathima tondũ rĩrĩ ndikwĩrĩgĩrĩire na njũkire ũguo na bahati, kumbe mimi niko na bahati. Sini baraka ya Mungu hiyo nimefaulu. Kwa hivyo nashukuru Inooro, nashukuru Safaricom kwa kusambaza furaha. Kwa hivyo Mungu abariki familia yenu na abariki Inooro na abariki Safaricom. Kama Gen Z niko na furaha sana. Nimejishindia mbuzi yangu ya Krisi. So naona Krisi yangu iko sorted. Thengia wa ikeno na mwago wa tauni ya Nanyuki. Mugithi ũndũ ũnathirĩra haha. Ĩndĩ ũmundirio cabi nginya Timao werekeire matũra matiganĩte ma kaunti ya Meru kũrĩa ũkahungura tuco tuothe mũthĩ wa rũciũ. Magĩthiĩ na mbere na gũtambĩria customer ao mwago wa thigũkũ ya Kirithimathi, kambuni ya Safaricom ĩrĩire customer ao gũtirĩ hĩndĩ marĩ matirika na megũthiĩ na mbere gũtirithania ikinya gwa ikinya. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nanyuki gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.